Kurumirira gikuũ kia Albert Ojwang ceceni-ini ya borithi ya Central guku Nairobi riu MINISTA ya UGITIRI wa THIINI ni itamburukite kihiri kia Mogaruruku ceceni-ini ciothe 1290 niguo kunyabara mĩhang'o ya oro muthenya ceceni-ini ici. Akiaria na andĩki a mohoro MINISTA wa UGITIRI wa THIINI Kipchumba Murkomen ahithurĩte thĩinĩ wa mĩaka 2 ceceni ciothe nĩ ikugathĩkwo kamera cia CCTV akiuga ceceni iria cirĩ na kamera ici ti ministry igathĩkĩte. It shall be mandatory to equip police stations with CCTV surveillance to enhance transparency and accountability. All the police stations currently standing at 1,209 shall have CCTV surveillance within the next 2 years. Ũndũ ũyũ ũkĩte thikũ nini thutha wa kamera cia CCTV ceceni-inĩ ya Central kũrĩa Ojwang ahingĩrĩtwo na gũcoka kũragwo kwĩrĩkana nĩ ciathũkangirio arĩ njĩra ya kũhitha wĩira wa ũrĩa gwathiaga na mbere. We'll be making proposals to Parliament to enact laws that criminalize tampering with CCTV cameras. The surveillance system shall be in the custody of the officer commanding station, and the said officer shall be required to ensure that the system is always functioning, and instances of fault, it shall be reported within 1 hour through the established chain of command. Na rita njĩra ya kũgitĩra gũcenjio kwa riboti iria ciandĩkithio ceceni-inĩ cia borithi, Murkomen oigĩte thĩinĩ wa mwaka ũmwe OB ĩrĩa ĩkoragwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. If we have a digitized OB, it will help us to make sure that any reported incident can be tamper-proof. It can also be tracked to ensure that whether or not someone wanted to interfere or change the position of a particular reporting that was made. Ciĩgiĩ ciĩko cia maabitha a ũgitĩri gwĩkuruhania na wagarari wa ihoto cia ũmũndũ na wĩkinaĩ, Murkomen oigĩte katiba ya bũrũri na mawatho marĩa marĩkuo megũtigĩrĩra nĩ matacũkĩrio makinya ma watho. Not always the norm for the police that the police were held accountable for the actions in extrajudicial cases of police brutality. Ningĩ nĩ atamburukirie macira mamwe marĩa maabitha a borithi makinyĩtio magoti-inĩ, akiuga ũndũ ũyũ ũgũthiĩ na mbere nginyagia ciĩko cia wĩkinaĩ rũhonge-inĩ rwa borithi cihuke. Post the 2010 constitution, we have had remarkable accountability framework that have led to the punishment of police officers, such as in William Kimani murder in 2016, where 3 police officers were convicted of death for the murder of human rights lawyer Willie Kimani, his client Josephat Mwendwa, and their driver Joseph Mwiruri. Tiga ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ maabitha a borithi, Murkomen nĩ orĩtie a Kenya gũtĩĩa watho na maabitha a ũgitĩri, akiuga ciĩko cia gũtharĩkĩrwo kwa maabitha aya nĩ ciongererekete na njĩra nene. Civilized people who are making a statement, not the ones who are burning vehicles, looting shops, attacking civilians, throwing stones at the police officer. In any civilized society in the world, anybody who invaded parliament would have been called a terrorist. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ.